Thĩinĩ wa thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩraga wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia Ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ, o naguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku ona rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwatinda atĩa na mũhana atĩa andũ a Ngai? Mwĩna thayũ wa Mwathani? Niĩ nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai, na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda njiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai. Na ĩno nĩ ndĩrona ĩkĩmbabu hanini, ndiũĩ kana nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩrĩ kĩrĩa, no Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na we nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo, na ũkaheo Roho Mũtheru agũtongoragie. Ũkaheo Roho Mũtheru aragĩrie ngoro yaku na meciria maku, na agakwendithia gũkindĩria na kwaga gũtaganĩria. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa gũtaganĩria ti wa Ngai witũ, Ũhoro wa mĩcingo ĩrĩ ĩragwo yoinire hiti kĩ? Hiti magũrũ. Ithuĩ tũtitaganagĩria, tũgũikara twetereire Ngai. Tũgũikara ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru na ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ĩtanjĩra nĩkĩ ũcaragia mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, nĩkĩ wethaga? Nĩkĩ wethaga mahoya-inĩ ma rũcinĩ? Arabu nĩguo watinda ũnogete, na angĩ ona marĩaga magĩcũngaga nĩ gũtinda manogete mawĩra-inĩ, na ona niĩ no ndindaga nogete. Nĩkĩ njethaga? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ wethaga? Nĩkĩ kĩu ũcaragia? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kĩu wethaga rĩ, Ngai witũ egũtigĩrĩra nĩ wakĩnyita. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake egũtigĩrĩra twĩ nakĩo. Icokia ihoreru nĩ tumĩte rebo-inĩ ya gũcaria indo cia thĩ, nĩ tumĩte rebo-inĩ ya gũcaria maũndũ ma gũtũguna ithuĩ ene. Twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ macio mangĩ mothe mokage thutha. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, na Roho wa Ngai ndarumagwo na ndorotagwo. Na Roho wa Ngai nĩ akũrutĩte ũhoro mũritũ mũno. Na mwĩ ndũgũ, ũkamwenda nawe agakwenda. Na ndũgũ ĩno gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩtuĩkithania tondũ nĩ ndũgũ nũmu. Tũnyitithanĩtio nĩ rũrĩra rwa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tũnyitithanĩtio na wendo wa Kristo. Tũnyitithanĩtio na ũndũ wa Roho Mũtheru. Na rĩrĩa ngwĩciragia ona ũhoro wa rũgendo rũu rwa atũmwo, atũmwo marĩ ndũgũ mũno, nĩ moimĩranĩtie ngoro mũno, na nĩ mũĩ nĩ tũkũhũthĩrwo kũmakĩra to matirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithuĩ twĩ muoyo ihinda-inĩ rĩrĩ, twarĩrĩrie wĩra wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa hũrĩtwo mũno, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa iritũ mũno, na nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũrarũthĩrĩria na maitho tuone mũico wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa wethaga niĩ ndiũĩ we kwanja, na nĩguo ũingĩrire tene woro-inĩ. Haleluya. Kĩrĩa njethaga niĩ ndiũĩ, mimi sijui, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩũĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩũĩ, na nĩkĩo ndũnogaga, ndũnogaga, ndũkuaga ngoro, ndũragwo nĩ hinya. Na ta reke ngwĩre, mũgate ũrĩa ũgũraga ũrĩa ũrĩaga, wĩ wa Broadway, wĩ wa kĩ, ĩrĩa ĩrĩaga na arĩa mũkĩrĩaga mĩgate na kũu ũguo mabũrũri ma na nja, mĩgate ĩyo mũrĩaga, ndĩcenjagia mĩrugĩre. Na ũngĩcenjia mũrugĩre wĩtagwo ũndũ ũngĩ. No mũgate ũyũ wa muoyo werũhaga o mũthenya, ũkoragwo na fashion njerũ o mũthenya o mũthenya, na nĩkĩo ndũkũboaga na ndũkũnogagia, na nĩ ũikaraga wetereire ũigue ũguo ũngĩ nĩ atĩa rĩu, ũguo ũngĩ rĩu nĩ atĩa, na ũgakorwo na ihenya mũno, ũkirĩrĩirie wega mũno, tondũ nĩ ũnyitithanĩtio na mũgate ũyũ, mũgate ũyũ wĩ muoyo. Ndũhana ta ũcio ũikagio maguta-inĩ ũkaimba nĩ tondũ wa ndawa ya kũimbia mĩgate. Ona nĩ ugaga niĩ njiguaga mũgate mũno ũgĩcama wega, njiguaga mũcere mũno ũgĩcama wega, ndũcenjagio. No gĩkĩ kiugo kĩa mũrũ wa Ngai gĩcenjagia o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Ti ithuĩ tũkĩrugaga gĩkĩ, tũtikĩrugaga gĩkĩ, nĩ Roho Mũtheru ũkĩrugaga. Ũgĩkĩrĩa ũkaigua gĩ kĩerũ, ũkaigua kĩna cama mũno, ũkaigua na ti ũguo ũraiguĩte ira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Inyuĩ mũrĩ athure na mũrĩ amũre, na gũkirĩrĩria tũkirĩrĩirie twĩ thĩinĩ wa Mwathani, na tũtikwaga kuona mawega, tũtikwaga kuona ũtugi wa Ngai, tũtikwaga kuona hinya wa Ngai. Menya nĩ mũgate ũrugagwo o mũthenya na nĩ ũrĩ mĩrugĩre, no nĩ ũcenjagia taste. Ũyũ nĩ ũcenjagia taste na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ, nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ. No ũtũre ũthomaga kũguũrĩrio twendi mĩaka ikũmi, ũkaigua waigua ũndũ ũngĩ, waigua ũndũ ũngĩ, waigua ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ mũgate wĩ muoyo. Ũyũ nĩ mũgate wĩ muoyo. Na mĩgate ĩno ĩtwĩrugagĩra twambaga kũmithia ngano, na ĩgacoka ĩkoragwo biũ ĩgathĩo ĩkahinya. Tũrĩaga gĩkuũ kĩhinyu kĩa ngano. Bwana asifiwe sana. No gĩkĩ kiugo tondũ kĩ muoyo, nĩkĩo ũiguaga gĩcama ũguo. Tondũ ũngĩũria rĩ, ta rĩu we wĩ woro-inĩ mĩaka igana, Benedita Ndegwa na Sarah Wanja Karo, na nĩ ũngirĩire mũno Karo na Evangelist Waithera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ mũgate ũrĩa wĩho na ũrĩa tũrenyũrana wĩ muoyo, wĩ muoyo na nĩ mũgima. Ũguo ndũngĩigua ũkĩnoga, ndũngĩigua ũkĩboeka, ndũngĩigua ũgĩthĩnĩka. Roho ũyũ mũtheru wa Ngai arogĩa igũrũ rĩaku, na arotũra igũrũ rĩaku na thĩinĩ waku, na agũtongoragie, tondũ ndangĩgũikia irima. Niĩ no ngũikie irima, no Roho mũtheru wa Ngai ndangĩgũikia irima. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai ti ithuĩ tũkĩerũhagia, ti kũmenya kwaria. Kehũthĩre kiugo gĩkĩ, ti mbũthĩ, atĩ nĩ mbũthĩ rĩu ũkarekereria mbũthĩ, nĩ Roho mũtheru wa Ngai. Na hatarĩ Roho mũtheru wa Ngai hatirĩ kiugo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhe ũmenyo. Paulo akĩaria akiuga rĩrĩa ndarĩ mwana-rĩ, ndekaga o maũndũ ma wana. O gatagatĩ-inĩ ka roho-inĩ ũyũ no tũgereire wana-inĩ, no tũgereire ũrimũ-inĩ, na agatũkirĩrĩria mũno na agatũruta mũno. No rĩu tondũ nĩ tũtuĩkĩte andũ kũrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mwĩthagathagei, tondũ mũthenya wa marakara nĩ ũkuhĩrĩirie. Mũthenya wa marakara marĩa meĩ mũno ma Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũgĩthoma kana tũkĩĩruta, Ngai aroũrurumũra thĩinĩ waku nĩgetha akwerũhĩrie guo, tondũ hena handũ ũkũbatarania. Hena handũ ũkũbatarania. He mũndũ wanjũrĩtie atĩrĩrĩ, ĩ nĩ wega ta rĩu wahunjia, ngoya kĩhunjio kĩu ngathiĩ ngahunjie? No ndakenire, Bwana asifiwe sana, na ngĩtheka mũno tondũ nĩ ngĩendaga rĩngĩ gwĩthekera. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra reke ngwĩre, ona ingĩhota gũgĩkĩra nda yaku kiumage na thĩinĩ, gũtirĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Ti ũru. Nĩ ta ngũgirĩtie ngwĩre atĩ ndũgũthoma kĩrĩa, kũgurĩrio twendi nĩyo ngũthoma. Ĩhĩ wetha ibuku rĩaku we. Wana ũcio na ũrimũ ũcio warĩ ndini-inĩ na kaingĩ wakoragwo macakaya-inĩ. Ndimenyaga gwakuo nĩkĩ gĩatũmaga andũ mone tarĩ guo andũ mathiĩ gũtahwo. He hĩndĩ ĩmwe ndagiririo kwaria handũ, gũgĩtuĩka ũyũ rĩ, ũyũ oka gũkũ nĩ ekũgarũra andũ. Ĩi, mũthuri ũmwe akiuga ĩhĩ, we, ũyũ ti andũ oka gwetha. Gũtiagagwo mũndũ ũragũtetera. Ndamaheire maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso. Ti mataha ndoka gwetha ma mũkimo kana ma njahĩ, tondũ mataha marĩa matahirwo nĩ mwathani nĩ maiganire. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ kwarĩ ũrimũ ũcio wa atĩ ndũngĩheo handũ warĩrie andũ ndũgatahe andũ. Ya matahagwo makarorio kũ? Kana ũndũ ũcio no ũtũraga? Ndikĩũĩ rĩu kana no ũgĩtũraga. Nĩ ũrimũ na level ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Roho Mũtheru. Nĩ akoretwo e mwarimũ mwega na e mũrutani mwega. Na mũrutani wĩ kĩhoto, ndahũraga ciana iboko hatarĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩrutanĩrie mũno na ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ waku na ũnyite wega. Ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ waku ndũkareke wĩkĩrwo nduma, ndũkareke ũkunĩkĩrio, tondũ nĩ ũtheri wĩ thĩinĩ waku. Twaragia ũhoro wa tawa, ndũngĩũgwatia ũũkunĩkĩrie na irebe, no nginya ũige kĩrĩma-inĩ handũ haraihu mũno. Na we rĩ, ũkerwo we nĩwe tawa. Ũguo ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ waku nĩ ũracina andũ, nĩ ũramũrĩkĩra andũ. Ndũkareke ũkunĩkĩrio nĩ maũndũ ma thĩ. Marebe ma mahinda maya rĩ, nĩ ikeno, nĩ macindano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Marebe ma mahinda maya marĩa marakunĩka ũtheri ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ kwenda ngumo, nĩ kwenda igweta, afu kwenda gwĩtwo daddy na mum na bishop na archbishop. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa marũmagĩrĩra taitũ mũno, ona arĩa marũmagĩrĩra scales cia wabici, nĩ kũrĩ stage ya manager, nĩ kũrĩ stage ya workers ya kawaida, thirikari metaga union, kambuni ici nene metaga union. Ũngĩthera mũno wĩ mũndũ wa union, ũkĩre managers arĩa me igũrũ rĩaku, hoke mũndũ oige hi mũnene ũcio wanyu nĩ mũtheru, egũkwĩrwo we ũcio kwanja nĩ wa union, ũcio ti manager, tondũ nĩ marũagĩrĩra title. Andũ marũagĩrĩra title. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twathire thabarĩ ĩtarĩ ya kũraihu harĩa Ngong'o kwa Bob Morgan Security kana BM Security, na directors arĩa makĩnyandĩkĩte kũrĩa cooperative. Tũgĩthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa security arĩa megũtũhe nĩ directors twagĩthiĩte nao, na nĩ niĩ ndamakuĩte na ngari ya kambuni. Na Ngai nĩ akĩndeithĩtie, nĩ ndakoretwo ndagũra gathuti gathaka mũno kahana, na no gatũraga kahana ka tenisi, tondũ nĩ nyendete tũkuo bright. Tũkuo bright nĩ ndĩtwendete, tũkuo at least ona gatarĩ ka goro nĩ kara shout, nĩ ũra notice ũrĩ o hau sawa sawa. Andũ arĩa mendete nguo bright nĩ nguo nyingĩ matarĩ, nĩ mwaigua? Gũkorwo mũtiramenyete ũguo mũkĩmenye. Nĩgetha rĩrĩa ekĩra rĩ, at least ũgakĩmũ notice. Twathiĩ nĩ kuoiraga, tũgĩgĩkinya kũu Ngong, ndiũĩ kana no matũragia bamu ĩyo yao hau, na ngiuma ngari na ngĩhinga mũrango. Ngĩthiĩ kwĩyũa andũ a wabici ya andũ acio a BM mokire mateng'erete harĩ niĩ kũhumbĩra na iburi, chairman of the organization. No nĩ ndereba, mwathani arogocwo, tondũ marorire mwĩhumbĩre, mũikarĩre. Ngĩona directors marorana, na tondũ twarĩ ndũgũ nao, ngĩmera mwĩthambage andũ a Ngai, mũkareherwo maburi. Na ngĩnengerwo, ngĩhumbĩrwo na ngĩnengerwo rĩakwa rĩa gũkua. Na directors marĩ ana. Harĩ chairman, national chairman, na deputy, na vice chairman, secretary na treasurer, na rĩu nani. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, iburi rĩa chairman na niĩ ndareheirwo. Na niĩ ndietindire ngĩtua ndirĩ chairman, nĩ ndamenyaga no ndĩtuĩka chairman wa Theophilus Church, tondũ ndiũĩ kwĩnyihia na ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, ndĩnyihagia harĩa hagĩrĩire. Na tondũ ti ndamerĩte mekĩre mĩbuto mĩnene ĩna furaĩ ya inji biti ĩmwe na gũkũ thĩ rĩ, niĩ ti ndamerĩte na ti ndamarutĩire nguo rĩ, ngĩkĩnengerwo iburi na ndĩgũkĩnengerwo rĩ, rĩtigĩcokaga. Ũndũ ũcio nĩ wamarakaririe mũno. Makiuga yani tũrĩthiaga na staff witũ akaheo gĩtĩo gũtũkĩra, na nĩ ithuĩ tũramũrĩha. Na ndĩrenda gũkwĩra rĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩyo amwe ao makĩnjĩra nĩ tũkwenda ũtuonie harĩa ũgũraga tũ t-shirt, harĩa ũgũraga tũcati. Na nĩ ndamatwarire, magĩkora gũtirĩ nguo makoragwo nacio. Twaingĩra wabici, moigire ũyũ rĩ, ũyũ ti director. Ndĩrenda gũkuonia ũhoro wa scale, ũrĩa andũ makoragwo maciyũkĩtie. Ũyũ nĩ staff witũ. CEO wa kambuni akiuga wow. Huh? Nĩ ndetagĩrwo ndekie speech na ndahetwo gĩtĩ nginya gĩa chairman twaingĩra wabici boardroom. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Ngai no ekaga ũndũ we akĩenda gũgũtũgĩria na gũkuonia wĩ mũndũ. CEO wa BM andorire ngĩtwo staff, akĩona ndidisavĩte, akĩamba kwĩnyita mũtwe. Bwana asifiwe sana. Skill icio nĩ itũgiaga, nĩ igiaga andũ. Title icio nĩ igiaga andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Abu ndũrĩ kĩndũ ndũrona kĩndũ kĩũru ta kaũndũ kau. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũgĩcoka story ciarĩ icio, na ũndũ ũcio ũgĩkĩrwo wabici cooperative yothe, ũgĩkĩrwo mũcemanio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ moigĩte butu nĩ njiaga kambuni. Ngĩmũria ũrĩa wanjĩgokire kũnjĩra, ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu gũkũ kwanyu nĩkĩ kĩngĩiywo? Pumzi ya magũrũ ma ngari na mbeca iria igĩkoragwo kuo ndikona ta manacio. Ĩ Ngai egũkũiga level ũrĩhekaga gĩtĩo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ rekei gĩcangarare na tũtikagerie gũgĩkunĩka. Na nĩ mbara yarĩ nditanditũ we. Nĩ mbara yarĩ nditanditũ. Nĩ mbara yarĩ nditanditũ. Ona ũrĩa wandwarĩte kuo ũrĩa wanyandĩkithĩtie nĩ gwĩtwetirwo. Akĩmera ũcio nĩguo atũrĩte ona rĩrĩa arĩmagia mabuti. Nĩ ekũrĩmia ibuti rĩa ngiri athiĩ akagũre cati na mũbuto. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ roho wa Ngai. Na roho ũcio nĩguo ũtũmaga ndũkae gũkoma, ũkirĩrĩrie tu Ũmĩrĩrie tu, na roho ũyũ nĩ mũtheru. Onawe wĩ mũtheru ngoro na meciria, onaguo mwĩrĩ thera. Tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie wa igũrũ nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtheru. Na hinya ũrĩa Ngai witũ arekereirie kũrĩ andũ ake ndũroneka, Ngai nĩ atũhithĩte. Na ndũkuonekana we, ona niĩ ndikuonekana. Bwana asifiwe sana. Ndũkuonekana na niĩ ndikuonekana. Na Ngai witũ ndaratĩĩra andũ maũthĩ. Na inyuĩ athĩkĩrai mũgambo wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wĩkaga ũndũ ũyũ practical. Nĩ wĩkaga ũndũ ũyũ practical? Ndiũĩ kana nĩ ũwĩkaga. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũririkane. Ũndũ ũrĩa waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Ũndũ ũrĩa wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Na ndũkanae kwĩrira ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa anabii a Ngai arĩa manaratha maũndũ marĩa matarĩ ho. Ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ maconokaga. A ihinda rĩrĩ nĩ maraconoka. Ta rĩu ngurubu ĩrĩa yarĩ mbere ya Mikaya wa Imura rĩ, ũreciria magathĩrĩirie mũthamaki atĩa? Bwana asifiwe sana. Ona arĩa maragia nderirwo nĩ God Child nĩ kĩrĩa nĩ oba. O gatano ka mbere ka o mweri Tũrekere, nĩ twahera, twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mawĩtie mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Tũigereria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tũkoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire, thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire, thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 4 mweri wa 10 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers. Watwĩhokera ũtungata, watwĩhokera hinya mwerũ, ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate. Arĩa marumĩtwo nĩ ndathatia irumi ciao, nĩ ndathatia irumi ciao. Arĩa mohetwo nĩ ndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Nĩ ndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ ndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩ ndagaya ũthĩnjĩri, nĩ ndatheremia meciria ma andũ aya, reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo, ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tũkĩhoya, Ũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakare ire ngoro. Ngai tũrekere, tũrekere, tũrekere kĩgongona kĩa ma, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha. Twahoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonje wa mĩthemba yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩmũgooca watheru. Ndakũhota mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ĩgataithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire Ĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũrata nĩ tondũ ũrĩ mwega. Oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Ũgatiga ngoro yake ĩbacanĩte, ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha, nawe ũgaikara hau wĩ mũcori Pastor Irũngũ, wĩra waku nĩ gũcorera, ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki, ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai. Ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa thaa 5 ĩrorete, na nĩ mathaa mega maya. Twĩna ithaa rĩmwe kamũira mũthenya ũkwĩgarũra, na ithaa rĩmwe nĩ ithaa rĩiganu rĩa gũkorwo tũthomete kiugo kĩa Ngai, tondũ ndagĩka ĩmwe kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Na kuona kũu mũkoragwo moigaga 1 minute can save the man. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ gũkoma ndakoma wega na ndagoca Ngai, na ndokĩra ngenete mũno nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, ona nĩ tondũ wa Ngai kũnjehereria mĩtandiũko ya toro. Ũguo ngera Ngai nĩ thengiũ na ngera Ngai nĩ ngatho. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 6, na tũtanathoma rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, twĩ haha tũkĩaria mũgambo waku na tũkĩaria kiugo gĩaku, na nĩguo Ngai wakwa mwathani wakwa ũtũteithĩtie. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe. Ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Ngai, na nĩgetha hote kũruta wĩra ũrĩa ũnjĩtĩire na ndĩũrute na gĩkeno na thayũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 6, arĩ reference ĩmwe ya kũguũrĩrio 20, na arĩ continuation ya kũguũrĩrio 20. Twĩ moko-inĩ maku, tũhe roho wa ũũgĩ, na ũhe andũ aya roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo. Tũgĩthoma twerirĩria kũrutwo na gũthomithio nĩ roho waku mũtheru. Twahoya roho wa Ngai mũtheru akorwo arĩ igũrũ ritũ, akorwo arĩ mũrutani witũ mũnene, nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai witũ gĩtariĩ. Tweiga harĩ we twetereire kũigua kuma kũrĩ we, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, tondũ wa ũrĩa Ngai witũ atũhotithĩtie na ũrĩa Ngai witũ atũmenyereire, nĩ tũrĩkĩtie gũthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 20, na nĩ tũkĩrĩ na kĩũria kĩrĩa tũkĩũrĩtio, na nĩ tũgũthiĩ tũgĩgĩcokagia o kahora kahora, na andũ nĩ magĩcoketie YouTube-inĩ mũno, na andũ magagĩcokia WhatsApp-inĩ mũno, na ngakena nĩ tondũ andũ matikomete, andũ matirĩ toro. Ona ũmũthĩ nĩ njokeirio nĩ andũ ta 10 na kĩndũ, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ. Na ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa wa Ezekieli 6, tũtingĩhota kũmĩrĩkia yothe, na tondũ ti nene rĩ, twahota kũmĩrĩkia nĩ sawa, no tũngĩremwo nĩ kũmĩrĩkia rĩ, we no ũtigwo ũgĩthoma kahora, na nĩ ũkũ understand maũndũ maingĩ mũno. Ona nĩ wega kwaga kũrĩkia ĩ, ũkerĩkĩria hau kĩanda ĩ, ũkaigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na ũgetaũrĩra. Na no njĩra ĩmwe ya rĩrĩ, ya kũgĩa na interest ya kwenda gũthoma, nĩgetha ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 6, ĩrĩ reference ya Kũguũrĩrio 20, na arĩ gũthiĩ na mbere na ũhoro wa Kũguũrĩrio 20, na nĩgetha Ngai witũ atũteithie na atwĩke maũndũ mega. Ta thikĩrĩria ũigue. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, roria ũthiũ waku irĩma-inĩ cia Isiraeli, ũcirathĩre ũhoro. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ mũrũ wa mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli, na rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩhũthĩkĩte agĩtwo thĩinĩ wa maandĩko-inĩ matheru ma Ngai. Na nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno Ezekieli, na nĩ arĩtie maũndũ maritũ mũno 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 mũno, maũndũ me thĩinĩ mũno ũhoro-inĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Na mũndũ ũyũ wa Ngai akĩaria ũhoro wa mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, ndagerete haraihu na ndagerete gũkuhĩ. Ũnyite mũno, ndagerete kũraihu na ndagerete gũkuhĩ. Nĩ kũrabatarania ũkorwo ũthomete mabuku mangĩ maigana ũna. Ũngĩthoma Ezekieli ĩ iki nĩ nditũ, yũĩkaine o harĩa andũ mendaga o gũthoma, andũ othe, na nĩ nditũ ũngĩthomathoma, na nĩ ĩrĩ ũguũrio mũnene mũno wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ ĩrĩ ũguũrio mũhithe mũno wa kiugo gĩa ũthamaki wa Ngai, na ũhoro wa ũguũrio na ũhoro wa ũriũkio. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Raini ya kerĩ ĩkoiga atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, roria ũthiũ waku irĩma-inĩ cia Isiraeli, ũcirathĩre ũhoro. Mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mũrata, mwanake, mũirĩtu, mwana mũnyinyi, nĩ ihinda rĩa kũrathĩra, na nĩ ihinda rĩa kũrathĩra irĩma cia Isiraeli. Nĩ irĩma ũmenye nĩwe, tondũ Mũisiraeli nĩ arĩ na gacũkũrũ getagwo Efiraimu, karĩa karĩ irĩma nyingĩ, bũrũri wa Efiraimu ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre, tũmenye nĩ ihinda rĩa kũrathĩrwo, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũthurĩtwo na nĩ ithuĩ twamũrĩtwo, nĩgetha twĩrwo maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na ũrarathĩrwo, ũndũ ũrĩa ũrangenia, ũrarathĩrwo ũrĩ ũthingu-inĩ na ũrĩ ũtheru-inĩ na ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũguo nĩ ũgũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai narua, na nĩ ũgũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, uge atĩrĩ, inyuĩ irĩma ici cia Isiraeli, iguai ũhoro wa Mwathani Jehova. Mwathani Jehova nĩarĩirie irĩma na ithũngũri, o na cianda iria harũrũku, na ituamba agĩciĩra, agaciĩra ũũ, Atĩrĩrĩ, niĩ o niĩ mwene-rĩ, nĩngamũcomorithĩria rũhiũ rwa njora rũmũkore. Nĩngamũcomorithĩria rũhiũ rwa njora rũmũkore, ũũ o Jehova mwene. Namo matĩri manyu ma kũndũ gũtũũgĩru nĩngamatharia. Haha nĩho ndĩrenda tũnyite mũno. Matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru nĩmagathario. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩgetha mwĩtĩkie gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ-rĩ, matĩri mothe ma kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru-rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũranyitire mũrũ wa Ithe witũ, nĩ megũthario nĩ Ngai. Andũ arĩa monekaga ta marĩ hinya ũthamaki-inĩ wa thĩ, andũ arĩa manĩkaga ũtonga wao, makoiga ndĩna meri 10, nyingĩragia birioni 9.5 mũthenya na gathumuni, Nyingĩragia thaa njĩkĩraga cia mirioni 30, na gũkũ Kenya nĩ tũkinyĩte level ĩyo. Mũcibi njĩkĩraga wa mirioni 950. Cati ĩno ũrona, cati na ĩkĩragwo rita rĩmwe kana mathaa 2, ndũngĩkĩra maita 2 nĩ ũndũ wa gũthigina gũkũ. Na ti atĩ tondũ wĩ mũtongu ndũthiginaga, no ũthiginaga. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia mũno, ũguo no ũrĩmĩruta. Cati ĩno ũrona njĩkĩrĩte haha nĩ ya mirioni 8,800. Matĩri macio ma kũndũ kũrĩa gũtũgĩru rĩ, na kũrĩa we na meciria maku ũreciria nĩ gũtũgĩru rĩ, Ngai nĩ ekũmatharia. Ĩno ĩgũkorwo ĩ sign number one ya kuonania gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ. Bwana asifiwe sana. Na ti ũthamaki wa nduma ũgũtharia matĩri ma kũndũ gũkũ gũtũgĩru, nĩ Ngai we mwenyewe ũkwĩrutĩra wĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai we mwenyewe ũkũrekereria ũndũ ũyũ nĩgetha ũkinyanĩre, na nĩgetha ũkorwo arĩ ũrutani wa maitho ma Isiraeli, na maũndũ maya marerwo atĩrĩrĩ megwĩkĩka ũthiũ-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũthiũ-inĩ wa irĩma cia Isiraeli, ũthiũ-inĩ wa irĩma cia andũ arĩa athingu na andũ arĩa atheru. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ ũkĩoyaga nũti na ũgathiĩ ũkĩandĩkaga, nĩ tondũ hena anja ũkwĩihũrĩria. Mwathani arogocwo. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ raini ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, na rĩu nĩgetha ũtaũkwo, tondũ nĩ ndagweta maũndũ macio ndagweta, na mamwe nĩ marĩa tũragwetete ira, na no ndĩragwetete ũguo. Ndĩrakwĩra andũ aya monekaga marĩ atũgĩru rĩ, na arĩa me matũra marĩa matũgĩru rĩ, Ngai nĩ ekũingĩrĩra, nĩ ekũingĩrĩra matũra macio, nĩ ekũingĩrĩra andũ acio atũgĩru, matũra macio matũgĩru, na nĩ Ngai ũgũkorwo etwarĩte kuo. Ti ithuĩ tũgũtũmana, ti ithuĩ tũkuga twaharagania ũtonga wa ng'ania, ona wageria kũharagania ndwĩharagana. Kĩrĩa gwĩkaga ũtonga, nĩ ndĩmũruta ũhoro wa ũtonga. Ngai witũ arotũteithia hau, reke twambe tũtige, tondũ andũ aingĩ mahota kuoya ĩ weapon ya kũharagania ũtonga wa athuri ao, na angĩ mahota kuoya ĩrĩ weapon ya kũharagania ũtonga wa athuri ao nĩ tondũ wa mang'ũrĩ marĩa me mĩciĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ kiugo kĩa Ngai, ndũkariganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũtirĩ hĩndĩ ngaikara haha ndĩmũhe matũhũhũ kana ndĩmwĩre maũndũ ma kũmũthekia, tondũ ndikoragwo namo. Kĩrĩa ngoragwo nakĩo nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũndũ ũcio tondũ nĩguo ngĩtĩirwo. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo gĩtũmaga wonana no ũharaganie ũtonga wa mũndũ andũ amwe na ndũthire, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩharaganĩrio gakari na gathire hau na hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩmũhe thiri ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke ndĩ ndĩmũthomere kana tũthome, na ngwĩciria nĩ ũguũrĩtie ibuku rĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 6 kwambĩrĩria 1, na ndinona ũmũthĩ twerwo nĩ namba cigana. Ndinona ũmũthĩ twerwo nĩ namba cigana. Kaĩ andũ a Ngai makomire? Nginya Cikũ Kamamu nĩ gakomire, na Beathi Wangi nĩ makomire, na Wanjirũ wa Njahĩ. Ũkĩrai andũ a Ngai, rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa kũmomora magongona ma ithe wa Gideoni. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa guoya, ugai ameni. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, roria ũthiũ waku irĩma-inĩ cia Isiraeli ũcirathĩre ũhoro, nĩguo uuge atĩrĩ, 'Inyuĩ irĩma ici cia Isiraeli, iguai ũhoro wa Mwathani Jehova. Mwathani Jehova nĩarĩirie irĩma na ithũngũri, o na cianda iria harũrũku, na ituamba agaciĩra ũũ, Atĩrĩrĩ, niĩ, o niĩ mwene-rĩ, nĩngamũcomorithĩria rũhiũ rũa njora rũmũkore. Na waigua ti ithuĩ, nĩ Jehova. Kũndũ gũkũ kũharũrũku-rĩ, nĩ kũ kũndũ gũkũ kũharũrũku? Githĩ nduonaga rĩu o na mateki a Mwaũra matimakagio nĩ rĩrĩ, nĩ iharũrũka? Kwĩ nyũmba ciakagwo kũndũ iharũrũkĩte ũguo, na ndakwĩra mwaka ũrĩa umaga kũu, nĩ mwako mũthaka mũno. Ona no wende gũtinda hau ũkĩringia ũkinyithĩtie tũmagũrũ maĩ-inĩ, tondũ nyũmba yakĩtwo rũĩ-inĩ, yakĩtwo iria-inĩ kũndũ kũharũrũku. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jehova ũraria ũhoro wa kũndũ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na ituamba agĩciĩra ũũ, Atĩrĩrĩ, niĩ, o niĩ mwene-rĩ, nĩngamũcomorithĩria rũhiũ rũa njora rũmũkore, namo matĩri manyu ma kũndũ gũtũũgĩru nĩngamatharia. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ĩno ĩgũkorũo arĩ sign ĩmwe ya kũharagania ũtonga wa mũndũ ũrĩa woetwo kuuma gathũrũmũndũ-inĩ ka hekarũ. Na ĩgũkorwo arĩ njĩra ĩmwe ya gũconorithia andũ arĩa me marĩtwa me igũrũ mũno, no nĩo mahũthĩkaga nĩ mũcukani kũingĩria andũ ũthamaki-inĩ wa nduma. Nĩ tao ahunjia, nĩ tao athĩnjĩri Ngai, no maikaraga ta mehithĩte. Nĩ ta maroimĩra, nĩ ta mataroimĩra. O na nĩ kwĩrwo kwĩragwo na ngungo, ng'ania-rĩ, mũnene mũna-rĩ, mũthamaki wa bũrũri mũna-rĩ, nĩwe ũcapotaga kĩhiko kĩa arũme kwa arũme. Na nĩwe mũtongu mũno gũkũ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Ngai ekũnyita andũ acio-rĩ, rĩrĩa Ngai ekwambĩrĩria kũharũrũkia mothamaki mao-rĩ, andũ nĩ mekwambĩrĩria kuona ũndũ. Na andũ nĩ mekwambĩrĩria kũigua ũndũ. Na rĩrĩa Ngai ekwambĩrĩria gũconorithia athĩnjĩri Ngai arĩa monekaga marĩ atũgĩru mũno, makamenyeka hitho ciao. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aya rĩ, tũtikũmagweta marĩtwa rĩ, nĩ makoragwo na arĩithi ao. No makoragwo magĩtua nĩ a mwena wa Kristo na makahunjia mũno thĩ yothe, no matikoragwo marĩ a mwena wa Kristo. Na nĩho hakinyĩte level ya gũkorwo rĩu aciari arĩa tuoĩ nĩ ahunjia nĩ maracarenda igongona kũrĩ ciana ciao. Na maratherenda nĩkĩ? Mehere nĩ tondũ wa ũru ũrĩa wonekete wao. Macoke kũrĩ ngai ciao hasa makarore kana kũrĩ ũndũ mangĩhota gwĩka. Na Ngai ũteithie andũ aku matikae kũũrĩrwo na matikae kũrigwo nĩ atĩ o. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli rĩ, na Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũkũrĩthoma rĩ, no ũtaũkwo nĩ ũmũndũ. Ũmũndũ rĩ, nĩ ũĩ kwĩhitha mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũmũndũ rĩ, nĩ ũĩ kwĩberegenya mũno na kũnyitanĩria maũndũ merĩ. No nake mũini wa rwĩmbo akiuga, nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Bwana asifiwe sana. Ũmũndũ rĩ, ũkoragwo ũhana thambara. Na nĩ tũthomete ũhoro wa thambara, ĩkoragwo na mĩthia ĩrĩ. Bwana asifiwe sana. No ĩrĩe na mwena ũyũ na no ĩrĩe na mwena ũyũ. Ngai nĩ aroka gũtinangia mĩthia ĩyo yerĩ. Nĩgetha wakorwo wĩ mũhiũ ũmenyeke wĩ mũhiũ, nĩgetha wakorwo wĩ mũhoro ũmenyeke wĩ mũhoro. Mwathani arogocwo. Na ndiũĩ kana andũ a Ngai no nĩ tũkũnyita. He ciugo ngũhũthĩra cia kũhũthahũthia. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya kana. No igua nũ ũgagũtharia? Nĩ Jehova. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kana. Nacio igongona cianyu nĩigatirikwo ikire ihooru. Igongona cianyu. Igongona ti kĩgongona kĩrĩa ũrutaga, nĩ kĩgongona harĩa ũtungatagĩra Ngai. Ngai nĩ egũka gũtirika igongona iria tũtuaga nĩ citũ. Bwana asifiwe sana. Na onanie oige gũkũ ti niĩ ngoragwo kuo, tondũ gũkũ roho wa waganu nĩ mũingĩ. Signs igakoragwo irĩ maitho-inĩ manyu, tondũ irĩ ũthiũ-inĩ wa Jehova, no Caitani ndakareka andũ mataũkwo. Andũ no magaikara marĩ ohe. Andũ no magaikara manyitĩtwo mĩgwate. Ĩyo nayo nĩ sign ĩngĩ ya gũka kwa Mwathani. Ũguo Ngai nĩ egũtirika igongona. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtirika igongona citũ iria tũreciria nĩkuo tũngĩrĩa, nĩkuo tũngĩnyua, nĩkuo Roho Mũtheru arĩ, nĩkuo Roho wa Ngai arĩ, Ngai nĩ egũcitirika. Amen. O nacio ngai cianyu cia mĩhianano ya kũhoywo, ya kũhoya riũa, ciunangwo, nao andũ anyu arĩa moragĩtwo ndĩmaikie o hau mbere ya mĩhianano yanyu ya kũhoywo. Maikio hau mĩhianano-inĩ nĩkĩ yanyu ya kũhoywo? Ta ririkana mũndũ ũgwĩtwo Firauni. Rĩrĩa gĩkuũ kĩarekereirio nĩ Ngai-rĩ, nĩ kĩatakire kwa Firauni mũciĩ? Kĩahutirie ũ? Kĩahutirie ũ? Kĩahutirie Mũriũ. Na kĩahutia Mũriũ, oire Mũriũ, agĩthiĩ akĩigĩrĩra Mũriũ moko-inĩ ma ngai ĩyo ya mĩhianano, agĩciria ngai ĩno ya mĩhianano nĩ ĩrĩ na hinya wa gũũkĩria, nĩ ĩrĩ na hinya wa kũriũkia, nĩ ĩrĩ na hinya wa kũhonia, no ndĩrĩ. Ugai ameni. No ndĩrĩ. Ngai ekũharagania mĩhianano na arĩa mamĩhoyaga. Nayo thĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩciria mĩhianano ĩna hinya wa kũriũkia, no ndĩrĩ hinya wa kũriũkia. Ĩ no, no, no ngũrie kĩũria na nĩ kĩhũthũ na no tũgũgĩcokia ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri ũrĩa mũkũrũ wariũkirie andũ aigana? Wahonirie andũ aigana? Ĩ naguo ũthĩnjĩri mwerũ wa Jesu Kristo-rĩ, wariũkirie andũ aigana? Na wahonirie andũ aigana? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya kaigana ya gatano, Nĩngaikia ciana, nĩngaikia ciimba cia ciana cia Isiraeli o hau mbere ya mĩhianano yacio ya kũhoywo, o namo mahĩndĩ manyu ndĩmahurunje. Bwana asifiwe sana. Ndwere-inĩ ciothe cia igongona cianyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩmahurunje ndwere-inĩ ciothe cia igongona cianyu. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya gatandatũ. Bwana asifiwe sana. Kũndũ kwanyu guothe kũrĩa mũtũũraga-rĩ, matũũra makuo nĩ kwanangwo makaanangwo biũ, namo matĩri makuo ma kũndũ gũtũũgĩru magaatirikwo makire ihooru. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha igongona icio cianyu cianangwo, o na kũndũ kũrĩa irĩ gũkire ihooru, nayo mĩhianano yanyu ya kũhoywo yunangwo yage gũcoka kuonwo, nacio ngai cianyu cia mĩhianano ya kũhoywo riũa itemengwo. Ugai ameni. O namo mawĩra manyu more ta mahurĩtwo makaninwo biũ. Mawĩra maya mũretĩa namo ma Birioni ma kũiya mĩgũnda, kũiya atumia a ndigwa, nĩ kũhurwo makahurwo mathengio. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩyonera, tũrigagwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Na ta reke ngwĩre, kũrĩ mekwĩyũraga ũtonga wao ũharagane, kũrĩ megũikĩrio roho wa ũgũrũki, tũranagie ĩ ũrĩa nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mekũrora ũguo mbeca ciao ũnene wao ũgĩthira, ũhurĩtwo, Bwana asifiwe sana, nĩ mwene hinya na nĩ mwene ũhoti, maini andũ mainie mĩtwe. Ta njĩrai atĩrĩrĩ itanakĩria hau, nĩ mũra understand ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli ithathatũ kana nĩ ndĩrateng'eria? Ndakorwo nĩ ndĩrateng'eria thiĩ kahora, tondũ nĩndĩraiguithĩka thĩinĩ wakwa nĩ ũrakorwo ũthikĩrĩirie kaũndũ kangĩ. No ngwendaga tũrĩthome ĩrĩ reference ya thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 20. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha kĩũria kĩrĩa ndĩrakũririe rĩ, wambĩrĩrie kuona, wambĩrĩrie kũigua, wambĩrĩrie kũrora. Bwana asifiwe sana, na nĩ ũkũmenya maũndũ maigana ũna. Nawe wamenya maũndũ maigana ũna-rĩ, ũkenyihĩria Ngai, na ũgakira, na ũgagĩkunya mahiga. Njiguaga gũkĩrwo nĩ gũkunya mahiga. Haya, ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya mũgwanja, tondũ ngwendaga thome yothe. Nao andũ arĩa moragĩtwo, tũraiguire iria rĩgeka atĩa? Nao andũ arĩa moragĩtwo makaagwa o kũu thĩinĩ wanyu inyuĩ ene, mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha mũmenye niĩ nĩ niĩ Jehova. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndĩrenda gũkũhe signs ciaku cia kũhingũka maitho, kũhingũka meciria, ũmenye kana caitani nĩ arekereirio, ũmenye kana caitani nĩ ahingũrĩirwo, na ũmenye harĩa ithirĩro na harĩa mũndũ na Ngai na harĩa ũrathiĩ ũkinyĩte. Tondũ nĩ wega rĩrĩ kũmenyaga harĩa ũrathiĩ ũkinyĩte. Twakinya level-inĩ ĩno rĩ, tondũ gũtiĩthiĩ mũno, ona Reke njuge Ngai nĩ Ngai, ndikae kũgerekereria ndĩtie, ta ũrĩa ahunjia amwe merathagĩra makoiga atĩrĩrĩ, atĩ magakua mũthenya mũna na matirakua, ta harĩ ndetereire akue, ngĩikara ndũthĩrĩirie, ngĩikara ndũthĩrĩirie ngĩona ndanakua. Harĩ ũngĩ ningĩ ũrerathĩire aroiga anga egũkua rĩ, ningĩ anga na anga na na anga na mũtumia wake anga arerire anga na rĩu nĩera kĩrĩndĩ ndarendaga kwĩra andũ othe ũndũ ũcio. Andũ makarĩra mũno tondũ nĩoiga nĩagakua rĩna. Andũ marenda gwĩtua Jesu tondũ Jesu erire arutwo ake kahinda kanini na mũticoka kũnyona na kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona na nĩkĩo maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ ariũ na rĩthe witũ aingĩ magokaga makĩĩtaga na rĩtwa rĩakwa magĩĩtuaga Jesu no nĩ Jesu Baali na Jesu Justo nĩkĩo ũiguaga atungatĩri aya anene makĩrathĩra gũkua rĩu mendaga tha ndiũĩ kana mendaga tũkue mĩcumarĩ na kĩrĩa tũkamambe nĩ tondũ Jesu nĩerire arutwo ake ũhoro wa gũthiĩ gwake na matithiaga ona maguthũkagĩrwo mateharĩirie na angĩ macetaga nginya ndĩti ndiũĩ kana hihi nĩ wanaigua ũndũ wa mũthemba ta ũcio Bwana asifiwe sana nĩ kiribu ciĩkuo ikoragwo kuo no nĩ tũgũthoma maandĩko ithuĩ tũtirĩmakagio rĩu na mũndũ kuga nĩ arakua rĩ githĩ ti ũgĩkua angĩkorwo ihinda rĩaku nĩ rĩakinya ithuĩ tũtarakĩenda gũkua thaa ici twagĩkua thaa ici ona nĩ ngĩrĩte capa no mwene niĩ angĩenda kũngĩra rĩ o ndagĩka-inĩ ĩno rĩ itakĩrĩ na thĩna Bwana asifiwe sana acio nĩ amwe na arĩa maheanaga rũgano rwa heavenly experience na angĩ nĩ kũhenania na angĩ nĩguo tũngĩhota kũ differentiate ng'ano ici atĩa maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kanana na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli ithathatũ no rĩrĩ nĩngamũtigĩria andũ amwe tondũ nĩmũkagĩa na andũ amwe arĩa mahonokete kũũragwo na rũhiũ rwa njora kũu ndũrĩrĩ-inĩ nĩũramenya we nĩwe ũhonokete kũũragwo na rũhiũ rwa njora we nĩwe ũkũhonoka gũkua gĩkuũ gĩa thoni niĩ nĩ niĩ ngũhonoka kũũragwo na rũhiũ rwa njora mwathani arogocwo mũno nduge amen hau haleluya na reke ngwĩre ũndũ ũmwe wa ibuku rĩa Ezekieli twathoma ithathatũ rĩ tũgũcoka tũingĩre ningĩ chapter 7 no tũtigũgĩthoma yothe tondũ no reference tũgũkũhe ũrĩa ũgũthoma na ũrĩa ũkũ understand Bwana asifiwe sana na nĩ ibuku rĩ cama mũno ũkĩrĩthoma nĩ rĩega mũno rĩ Ngai mũingĩ no nĩ wĩna ũguũrio wa roho mũtheru roho wa Ngai angĩtĩkĩra gũtũtarĩria wega ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli nĩ tũgũthiĩ haraihu kĩhonoko-inĩ tũgũthiĩ haraihu mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ tũtikũrĩte nĩ gũkũra tũrakũra na nĩ gũthoma tũrathoma mwathani Ngai witũ arogocwo Reke ngũcokere raini ya kanana nĩgetha tũingĩre raini ya kenda no rĩrĩ nĩngamũtigĩria andũ amwe tondũ nĩmũkagĩa na andũ amwe arĩa mahonokete kũũragwo na rũhiũ rwa njora kũu ndũrĩrĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mũhurunjĩirwo mabũrũri Bwana asifiwe sana ta rĩu ngĩciria ũhoro wa bũrũri kũhurunjwo nĩ mũndũ ũkaiguaga kĩna nĩ kĩendio niĩ nyendagia makorobia nyendagia makara nyendagia makambuni nyendagia airport nyendagia kĩna nĩ kũhurunjĩrwo bũrũri Bwana asifiwe sana nyendagia kamera nyendagia bibilia ta rĩu ithuĩ nĩ twendagia bibilia kũrĩa njatha-inĩ ona 44 no mendagia bibilia Bwana asifiwe sana nyendagia kĩna nĩ kũrĩ kwendia kwa ũnũhu gwa kũhurunjĩrwo bũrũri Bwana asifiwe sana ĩyo nĩ science ĩmwe tondũ nĩ gũgoka andũ eyendi andũ endi mbia andũ matangĩigua andũ matangĩteithũrĩkana andũ ĩĩ nĩ tũkũmũcokera andũ acio ũigue ũrĩa magwetetwo nĩ Mathayo na ũrĩa matarĩirio wega ona ũrĩa Timotheo arĩtie Timotheo nĩ arĩtie mũno ũhoro ũhoro mũritũ mũno wĩhithĩte mũno ũhoro wa gũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo na ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ Ngai witũ arotũteithia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku haya reke ngũcokere raini ya kanana atĩ no rĩrĩ nĩngamũtigĩria andũ amwe tondũ nĩmũkagĩa na andũ amwe arĩa mahonokete kũũragwo na rũhiũ rwa njora kũu ndũrĩrĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mũhurunjĩirwo mabũrũri Bwana asifiwe sana laini ya kenda ĩkoiga atĩrĩrĩ nao andũ anyu arĩa makahonoka nĩ makandirikana marĩ o kũu ndũrĩrĩ-inĩ ugai ameni andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja mwathani Ngai witũ aromũrathima Tondũ mũhonokeire ndũrĩrĩ-inĩ, mũhonokeire matũũra marĩ waganu mũingĩ, mũhonokeire kũndũ waganu wĩ level ya igũrũ mũno, na ũhoi wa ndaimono wĩ igũrũ mũno, na kũu nĩkuo mũririkanĩire Jehova. Ta rĩu kũndũ ta Amerika rĩ, kũrorete mweri wa magongona metagwo Halloween. Macaitani macio nĩ marotoma na maharagane. Bwana asifiwe sana. Na kũu ũrĩ rĩ, nĩkuo ũhonokeire. Kũu magongona macio marutagwo rĩ, nĩkuo ũhonokeire. Rĩu kũrĩ maũndũ maritũ mũno mekwambĩrĩria kwĩyumĩria na marĩkĩkaga magongona-inĩ macio nĩgetha mũkũrane mahinda marĩa tũrĩ nĩ marĩkũ. Tondũ Ngai rĩ, nĩekũng'aũrania ngai icio. Ngai nĩekũharagania mĩhianano ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na ĩthondekagwo no andũ na ĩtũgagĩrio no andũ na ĩthiũrũrũkagwo nayo no andũ. Nginya na ciana wonaga igĩthiĩ kũgũra mask cia macaitani nĩ kwambararia ũthamaki wa kĩgongona kĩa ngai cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũcaitani ũkaingĩha mũno wendagio nginya nduka-inĩ. Caitani athimagwo na kiro mabũrũri mamwe. Athimagwo na kiro. Wenda caitani waigana nĩ ũkuona wa gwĩkĩra o guoko tu no no caitani. Wenda caitani wa gwĩkĩra ngingo nĩkĩo ndoiga athimagwo na kiro. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu rĩ, ta arĩa marĩ Amerika rĩ, sana sana mweri ũyũ na ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ mũgũtwĩra ũrĩa gũthiaga. Na ta maka ũhonokeire kũu, Robert Mathenge. Gertrude Priscilla ũhonokeire kũu, kũu nĩkuo wĩtĩirwo. O kũrĩa kũĩkaine, matũũra maya nĩ matũũgagĩria ndaimono, nĩ matũũgagĩria ngai cia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. No we nĩkuo ũroigĩra Jesu nĩ Mwathani. Ĩ nĩũĩ we? We wĩ international preacher. Nginya rwagĩ rũrĩa rũkũrĩa kũu nĩ international. Hallelujah. Na nĩ ũrũtoragia. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta reke ngũcokerere raini ya kenda. Nao andũ anyu arĩa makahonoka nĩ makandirikana marĩ o kũu ndũrĩrĩ-inĩ. Nĩ kũririkana ũririkanĩte Ngai, nake Ngai agakũririkana ũrĩ kũu ndũrĩrĩ-inĩ na ũrĩ kũu ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Mwathani arogocwo. O kũndũ kũrĩa makarindũrĩrwo, maririkane ũrĩa ndĩmathuthĩte, nĩ ũndũ wa ũrĩa ngoro ciao cianarũmĩrĩra ũmaraya, igatigana na niĩ, o na ngamaherithia nĩ ũndũ wa ũrĩa maitho mao managucĩrĩrio nĩ kwĩrirĩria mĩhianano ya kũhoywo. Mwathani arogocwo. Nao nĩmagethũũra Nĩmagethũũra makĩĩona o ene nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa moru mekaga me thaahu. Ndũkae kũingĩrana na maũndũ maya. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũingĩrana na maũndũ maya tondũ we nĩwe ũmwe wa arĩa mekũhonoka. Ũtiganĩte na ũmaraya ũyũ, ũtiganĩte na ũhoi ũyũ wa mĩhianano, na ũtige kũgucĩrĩrio na kwĩrirĩria mĩhianano yao ya kũhoywo, nĩguo kiugo kĩroiga. Nĩgetha ũtuĩke ũrĩ ũmwe ũrĩa ũkũhonokera ndũrĩrĩ-inĩ. Maitho maku nĩ matige kũgucĩrĩrio nĩ magongona macio na thikũ iria ciamũragwo cia, cia gũthiũrũrũka na makai macio. O na kũndũ ta France, kũndũ kũingĩ mabũrũri macio nĩ mathiũrũrũkaga na ngai icio mũno. Kũndũ ta Italy nĩ mathiũrũrũkaga na ngai icio mũno. Na sana sana kũrĩa kĩgongona kĩa Rome kĩnyitĩte thing'a. Hĩ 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 hĩ, magongona macio makoragwo me maritũ. Na nĩ kũrĩ andũ specific arĩa makoragwo mathurĩtwo a gũkua ngai ĩyo. Na andũ acio a gũkua ngai ĩyo nĩ hakoragwo he haritũ tondũ nĩ wĩra wa gũtiganĩrwo. Nĩ wona ũrĩa gũkũ mũtiganagĩra mĩthaiga mĩhunyũku? Acio matiganagĩra ngai icio cia mĩhianano. Atĩ guka wanyu nĩwe wakuaga mĩhianano ĩno agathiũrũrũka bũrũri wothe agĩtigĩra mũriũ, agĩtigĩra, nake mũriũ agĩtigĩra mwana wake wa mwanake, agĩtigĩra mwana wake wa mũirĩtu, ithiaga itiganĩirwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũgakoragwo nĩ inyuĩ, bamĩrĩ yanyu nĩyo ĩthiũrũrũkagia kĩgongona kĩa ngai cia Baali. Na rĩrĩa ũndũ ũcio ũrekĩka, andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja nĩ megwĩtĩkania na niĩ, korwo nĩ kũũrio moragio, hĩ, bũrũri wothe ũngĩhingwo, mambe ma celebrate ngai ĩyo ya mĩhianano. Nĩ ũkaririkanĩra Ngai waku hau, gatagatĩ-inĩ ka ũndũ-inĩ ũcio, ũririkanĩre Ngai waku hau, wĩre Ngai, honokia ũthiũ-inĩ wa andũ aya, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa andũ aya. Mwathani arogocwo. Rĩu ikinya rĩrĩa rĩngĩ rĩgũkinywo, matũũra macio matũũgĩru, matũũra macio marĩ igweta, andũ acio marĩ ngumo na marĩ igweta, Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkũmacuca, hinya wa Ngai witũ nĩ ũkũmathengia, na ĩgũkorwo arĩ mburũ nene mũno, gũgĩthiĩ kũrorwo nũ ũkuaga kĩgongona kĩu gũgakorwo nĩ makuĩte othe. Tondũ Ngai nĩ Ngai, Ngai witũ ndarathaka, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na e wĩra-inĩ. Mũtikone Ngai ta e toro, Ngai witũ ndakomaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria raini ya ikũmi ũigue. Nao mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, tondũ ndiaririe ndeto cia tũhũ rĩrĩa ndoigire atĩ nĩngameka ũũru ũcio. Ngai ndararia ndeto cia tũhũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai ti ndeto cia tũhũ araria. Ndĩrakũhe ũhoro wa maũndũ marĩa megũkũhingũra maitho, wona maũndũ ta macio mambĩrĩria kũhanĩka, ũkaigua ta ũrohogĩga, ta ũrohĩga. Wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na ũgacoka maandĩko-inĩ matheru ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Raini ya 11 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Haya, ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ, Thukia guoko gwaku, na ũgũthithie kũgũrũ thĩ, uuge atĩrĩ, Hĩ! Wũi-ĩiya! Nĩ ũndũ wa maũndũ mothe me thahu marĩa maanekwo nĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli-ĩ! Nĩ ũndũ-rĩ, makaagũa moragĩtwo na rũhiũ rũa njora, na mathirĩrĩkĩre nĩ ng'aragu, o na maninũkĩrĩrio nĩ mũthiro. Bwana asifiwe sana. Arĩa magaakorũo marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, arĩa magaakorũo marĩ ũtungata-inĩ wa thĩ ĩno. Ta thikĩrĩria raini ya 12. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa wĩ kũraya-rĩ, ũthikĩrĩrie haha, mũndũ ũrĩa wĩ kũraya-rĩ, akooragwo nĩ mũthiro, o nake mũndũ ũrĩa wĩ gũkuhĩ-rĩ, akagwa oragĩtwo na rũhiũ rwa njora, o nake ũrĩa ũkahonoka atigare aninwo nĩ ng'aragu. Ũguo nĩguo ngamahingĩria mathũgũta makwa. Ũguo nĩguo Jehova ekũhingĩria thĩ ĩno mathũgũta make. Raini ya 13, Na inyuĩ nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, hĩndĩ ĩrĩa andũ ao arĩa moragĩtwo magakorũo marĩ mĩhianano-inĩ yao ya kũhoywo. Hĩ, haha nĩ ũrabatara gũthikĩrĩria na wĩre Ngai akũhe ũũgĩ wa kũnyita. Na inyuĩ nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova hĩndĩ ĩrĩa andũ ao arĩa moragĩtwo magakorũo marĩ mĩhianano-inĩ yao ya kũhoywo, na marigicĩirie igongona ciao na ndwere ciothe, o gĩthũngũri-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩraya, o na tũcũmbĩrĩ-inĩ tuothe twa irĩma, o na gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wothe mũruru, o na gĩtina-inĩ kĩa mũgandi ũrĩa wothe mũtungu, harĩa macinagĩra mĩhianano yao yothe ya kũhoywo mahuti marĩa manungaga wega. Haya, raini ya 14. Na niĩ nĩngamatambũrũkĩria guoko gwakwa, na nĩngatũma bũrũri wanangĩke na ũkire ihooru. Bwana asifiwe sana. Kuuma o werũ-inĩ ũrĩa ũrorete Dibila, o kũndũ guothe kũrĩa matũũrĩte, nao makaamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Mwathani arogoocwo mũno. Atĩ na niĩ nĩngamatambũrũkĩria guoko gwakwa, na nĩngatũma bũrũri wanangĩke na ũkire ihooru. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe wa ihooru. Ihooru-rĩ, nĩ sign ya mũthiro wa thĩ. Nginya he hĩndĩ ĩgũkinya andũ marũthagĩrĩrie gatirica-inĩ ũguo, ta ibuku rĩrĩa twathomete rĩa Tirĩrĩri Bũrũri Ithano, nĩ ũkũnjĩra twathomete ũhoro waho. No acũthagĩria gatirica-inĩ ũguo arore kana mũriũ nĩ ekuma na njĩra, na nĩ anyuire gĩthana na hau na akua na ũhoro wathira. Ti wega gũthiĩ mũkĩnyuaga ithana cia na kũu barabara. Jehova Ngai nĩ egũtambũrũkia guoko gwake na nĩ egũtũma bũrũri wanangĩke na ũkire ihooru. Matũũra marĩa matũũgĩru Ngai nĩ egũtũma manangĩke na makire ihooru. Andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo nĩ megũkirio nĩ Ngai. Ahoi a mĩhianano nĩ megũkirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda ikinyu, ta thikĩrĩria raini ya kana tũcoke thutha hanini Ezekieli 6:4, nacio igongona cianyu nĩ igatirikwo ikire ihooru. Ũhoi ũyũ wa mĩhianano nĩ ũgũtũma andũ othe metigĩre ũtonga, nĩ ũgũtũma andũ othe makire ihoru, morie atĩrĩ, nginya ng'ania nĩ akua? Ĩĩ, nĩ akua, nĩ wa Freemasons. Ũtonga wake nĩ wahurunjũka, indo ciake nĩ ciathira, gũkire ihoru. Na ta reke ngwĩre, gũtirĩkuaga mũndũ ũmwe thutha wa wiki atĩ andũ magacoka magaikara makahana ta mariganĩrwo, tondũ nĩ ũrutani wa Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ũgũka arĩ mũthiro. Ũgũka arĩ mũthiro wa kũharagania Mũmisiri, wa kũharagania ũhoi wa mĩhianano, wa kũharagania matũũra marĩa maikũrũkĩrĩru wega na marĩa matũũgĩru wega, marĩa megwatĩirwo nĩ andũ aya, na magatua kũu nĩkuo, na magatua gũtingĩthira na gũtirĩ ũndũ kũngĩkwo, na marigagwo Ngai nũ ũcio mwaragia ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai witũ anyũrũrĩtio, wĩra ũrĩa ekũruta nĩ ihoru gũgũkira. Nawe gatagatĩ-inĩ ka Akalidei nĩwe ũthurĩtwo na ũkaamũra, nĩgetha warie ũhoro wa mũgambo wa Jesu Kristo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Ũthome ibuku rĩrĩ wĩ wiki kahora, na ngarĩkĩrĩria na gũkũhe ibuku rĩa Thaburi, nĩgetha ũine rwĩ rwĩmbo ta ũrĩa Daudi arũinire. Nĩgetha kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũiganĩre wega meciria-inĩ maku, ũiganĩre wega ngoro-inĩ yaku, na ũtaũkwo. Andũ aingĩ nĩ maririkanaga nyĩmbo citungĩtwo na maandĩko ma Ngai gũkĩra kiugo kĩrĩa manathoma. Ũguo rwĩmbo rwa Thaburi ũkĩrũina rũtingĩriganĩra. Na andũ aingĩ nĩ mendete David o ũguo endetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo kaingĩ na kaingĩ ibuku rĩa Thaburi rĩtiriganagĩra. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Na ibuku rĩa Thaburi rĩgĩcokera ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, na rĩgĩcokera ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, rĩarĩtie na ũũgĩ mũingĩ mũno. Rĩarĩtie na ũũgĩ wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhiũhaga gũtaũkwo, na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ. Ta reke tũingĩre rĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 106 ndagĩka o ĩmwe tu, mathaa maitũ nĩ tondũ nĩ njũĩ ah, no mega. Taingĩra thĩinĩ wa Thaburi 106, Thaburi ĩ handũ a Ngai. Ta ndutĩrai Thaburi. Ndĩrenda nĩgetha ũnyite na Thaburi na 106 rĩ, ũcoke Bwana asifiwe sana. Ndakinya ho we ũmũthĩ ndinarikia mũno. Ĩĩ nĩ ũhoro wa Sisera Ngai amũrathime. Taingĩra thĩinĩ wa Thaburi 106. Waingĩra thĩinĩ wa Thaburi 106 rĩ, ũthikĩrĩrie rĩrĩ ũrĩa atarĩirie ũhoro wa ndari 16 kwambĩrĩria mũraini wa mbere nginya gũthiĩ na mbere ũhoro ũcio. Ngũgũthomera ũguo nĩgetha ũnyite, nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ngũkũ highlight-ĩra mabuku ma Thaburi marĩa marĩtie ũhoro wa mũthiro, no andũ matiũĩ Thaburi nĩ yarĩtie ũhoro wa mũthiro. Andũ matiũĩ Thaburi nĩ ĩcokerete ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na njĩra ya ũũgĩ mũingĩ mũno, na njĩra ya ũmenyo mũingĩ mũno ũndũ ũtangĩriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ndari 16 yarĩtie ũhoro wa Dathani na Kora, no ndĩarĩtie atĩrĩrĩ atĩ nĩ atĩa mekanire na Mutha nĩ atĩa mekanire na Dothani na Kora. No waingĩra thĩinĩ wa Thaburi ũhoro ũcio ũgakũhũthĩra. No ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ secret ĩmwe nditũ mũno. Ũngĩgathiĩ ũkore handũ hena reference ya Thaburi mĩthome ihenya nĩ ũkũnyita narua. Ta ingĩra thĩinĩ wa Thaburi 106 mũraini wa 16. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ũthome na njĩra hũthũ tondũ nĩ rwĩmbo. Ningĩ makĩiguĩra Musa ũiru maikaire kũu iraro-inĩ, o na makĩiguĩra Harũni, nĩ ta rwĩmbo, ndiũĩ kana nĩ understand, makĩiguĩra Harũni ũrĩa wa ũrĩa mwamũre nĩ Jehova. Thĩ ĩgĩkĩemũka, ĩkĩmerũkia Dathani, thiritũ ĩyo ya Abiramu-rĩ, ĩkĩmakunĩkĩria, na gĩkundi-inĩ kĩu, na gĩkundi-inĩ kĩao hagĩakana mwaki, rũrĩrĩmbĩ rũgĩcina acio aaganu magĩthira. Waigua thaburi yaria atĩa ũhoro wa Dathani na Kora? Waigua yaragia arĩ rwĩmbo, nĩ rwĩmbo rwainagwo nĩ Daudi werũ-inĩ, na nĩ ĩhũthagia mũno mũno mũno. No nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ original, ndũgathiĩ gwĩciria atĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩngĩ kĩgarũra maũndũ ũgũkora rwĩmbo rũrũ ũũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa kũguũrĩrio 20, na nĩ ũkarora kũndũ kũingĩ, gũtirĩ handũ ũngĩrũga raini inya ũtonete reference ya thaburi, tondũ rũkoragwo arĩ rwĩmbo rwa Roho Mũtheru, rũkoragwo arĩ rwĩmbo rwa ũguũrio rũrĩa rwekĩrirwo kanua-inĩ ka Mũthamaki Daudi thutha wa gũitĩrĩrio maguta me mbemba-inĩ, maguta marakana mwaki. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ aririe ciugo nditũ mũno, na ciugo nyingĩ ciake iria arĩtie nĩ itũmaga ũgĩe na ũmĩrĩru na ũtaũku wa maũndũ me thĩinĩ mũno, ũkamenya oh, ũguo Dathani na Kora matiarĩ na thĩna, nĩ ũiru. Ũkamenya mũndũ wa ũiru ũkũmwĩka atĩa rĩu. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma ningĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta thoma raini ya 19 wĩthomere. Wĩthomere raini ya 20 ũcoke ũrũge mwena ũyũ ũngĩ ũingĩre thĩinĩ wa raini ya ya kĩ ya ya 20 ya 40. Bwana asifiwe sana. Ũigue nginya ũhoro wa Musa ũrĩa thaburi warĩtie na njĩra ũtangĩriganĩrwo. Na ndakwĩrire atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire nĩgetha twenyũre ngoro, nĩgetha rĩrĩ gĩcunjĩ gĩkĩ tũgerie gũgĩtarĩria nĩkĩ kĩratũma harĩa nĩ tũraritũhĩrwo. Ta rĩu ũngĩthoma ndari ĩyo 16 kuma ndari 14 15 16 no ũritũhĩrwo mũno, no ũngĩingĩra reference-inĩ yacio ya thaburi nĩ ũkũhũthĩrwo nĩ rũgendo. Mũndũ ũrĩa wothe waigua anjĩre amen. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 19. Marĩ Horebu nĩ gũthondeka mathondekire gĩcaũ. Rĩu we waigua gĩcaũ rĩ, na harĩa nĩ ng'ombe rĩ. Bwana asifiwe sana. Na gĩcaũ gĩkĩ Daudi akĩaria rĩ, gũtirĩ gĩathondekwo kĩngĩ ta kĩo. Makĩinamĩrĩra mũhianano wombĩtwo na mũũmbĩre wa gũtwekio, magĩgĩkũũrania riri riri ũrĩa wao. Nĩguo marĩ na riri wao, magĩkũũrania riri wao. Ũkĩrũina arĩ rwĩmbo rũkoragwo rwĩ rũthaka mũno, na mũndũ nĩ ahotaga gũtaũkwo raithi. Bwana asifiwe sana. Ti magĩkũũrania riri wao na kĩndũ gĩtuĩtwo ta ng'ombe ĩrĩaga nyeki. Kĩndũ gĩtuĩtwo ta ng'ombe ĩrĩaga nyeki rĩ, magĩkũrania riri wao nakĩo. Kana haha nĩho ndĩronire kaũndũ gakĩhĩtũka mĩtambo-inĩ, ng'ombe ni ng'ombe tu, ng'ombe. Na hĩndĩ ĩyo nĩ arĩithi marainĩrwo magetwo ng'ombe nĩ ng'ombe tu, ndikĩũĩ. Makĩriganĩrwo nĩ Mũrungu mũhonokia wao, ũrĩa wekĩte maũndũ manene kũu Misiri, ageka mawĩko ma magegania thĩ ĩyo ya Hamu, na ageka maũndũ marĩa marĩ itua-nda Iria-inĩ Itune. O nawe ũiguĩte atĩ nĩ gwekirwo maũndũ ma kũgegania Iria-inĩ Itune. Rũrĩ rwĩmbo rũtingĩriganĩra, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga ithoma rĩothe nĩgetha ũnyite, ũngĩgakora rĩrĩ na reference ya thaburi, enda kũigua mũndũ ũcio wa Ngai ũgwĩtwo Daudi, kiugo gĩkĩ atũtarĩirie atĩa, nĩ ũkũhũthĩrwo nĩ rũgendo. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, ndũkanetigĩre gũcoka na thutha gũthoma, onakorwo nĩ maita 100, okorwo ndũrĩ ũranyita ũndũ. Nĩkĩo wonaga ona raini ĩmwe no tũmĩthome maita maingĩ. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, tũrĩ thĩinĩ wa reference ya kũguũrĩrio 20, na nĩ ndamũnyitithanĩria nĩgetha ũndũ ũhoro ũyũ sinki wega na ũnyite wega rĩ, ndĩrakĩmũhitha ndundu nĩkĩ andũ a Ngai. Ũhoro ũyũ nĩ ũhũthagio mũno nĩ ibuku rĩa Thaburi, tondũ ĩrũinĩte arĩ rwĩmbo kũndũ kũingĩ, na nĩ ũgũthoma na nĩ ũkũigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩthiaga ũgataũkwo ũkamenya, oh, Daudi arĩtie atĩ ũhoro ũyũ, tareke nyone. Waheo reference ya Thaburi rĩ, ndũriganagĩrwo, tondũ Thaburi ĩkoragwo thĩinĩ wa nginya cũcũ mũkũrũ. Thaburi ĩkoragwo hĩ, andũ aingĩ nĩ moĩ verse nyingĩ cia Thaburi. Haleluya. Ta thaburi ĩho yendete kũgwetwo mũno, nĩ mũĩ nĩ ĩrĩkũ? Rĩrĩa ũrabatara protection, rĩrĩa ũrabatara kũrĩithio nĩ Ngai, rĩrĩa ũrabatara Bwana asifiwe sana, nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai. Na makoragwo me haha matũteithie na kũhoreria ngoro citũ, tondũ rwĩmbo nĩ rũhoreragia ngoro cia andũ a Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ twaiguanĩra ũhoro ũcio. Rũciũ rĩ, Ngai atwĩtĩkĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩ, nĩgetha wĩkage practice rĩ, na nĩgetha ũthomage rĩ, tũgathoma reference ya Ezekieli mũgwanja na tũtikarĩkia. Nĩwanyita? Kwambĩrĩria ĩmwe, no ĩno tũtikarĩkia. Mwathani arogocwo. No nĩ tũkarũga icunjĩ cigana ũna, na nĩ njũĩ tũtikarĩkia, nĩgetha twambe tũkinyie ũhoro wa kũguũrĩrio hau. Njoke 20, njoke ndĩmũhe mabuku marĩa mũndũ egũthiĩ gũthoma kahora, nĩgetha wĩtuĩrĩrie kĩrĩra, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia. Na ndakũhe ibuku ĩrĩ reference, tafadhali ũkandĩkaga hau nĩ reference ya kũguũrĩrio 20. Ya mbere nĩ twathoma Ezekieli 6 kwambĩrĩria 1 twarĩkia. Ya kerĩ nĩ twathoma Ezekieli 7 kwambĩrĩria 1 twarĩkia. Nĩgetha tũnyite na tũtaũkwo rĩ, twerwo maandĩko maya tũmaine tarĩ rwĩmbo. Na twaringithanĩrio na ibuku rĩa Ndari 16 kwambĩrĩria 1, ũhoro wa Dathani na Kora. Daudi ataũra ũndũ ũyũ oiga atĩrĩrĩ, atĩ Dathani na Kora-rĩ, nĩ ũiru maiguĩrĩire Musa na Haruni. Daudi ataũra ũndũ ũyũ ũngĩ oiga atĩrĩrĩ, atĩ maakire ngai ya gĩcaũ kĩa ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mũini wa rwĩmbo. Daudi acoka oiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, atĩ riri wao-rĩ, maũkũranirie na ng'ombe. Ũndũ ũcio ndũngĩriganĩra. Bwana asifiwe sana. No gũkorwo ũrĩ ũndũ nĩ ndona nĩ Thaburi, Psalms 23, ici mũciũĩ, na Gertrude Priscilla oiga Psalms 91. Ta rĩu Psalms 91 rĩ, ĩha thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa gĩkũrũ na ĩha thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa kĩerũ. Psalms 23 rĩ, ĩha thĩinĩ wa maandĩko-inĩ, ũririkane Psalms 23 nĩ ũnabii. Ũcio nĩ ũnabii, na nĩ ũnabii mũhithe, no tũtirĩ twathoma tũkagĩa na gĩtarĩrio. Jehova rĩ, nĩwe mũrĩithi wakwa. Nũ ũyũ warĩithio? Ũcio nĩ mũnabii wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Psalms 91 rĩ, nĩ mũmĩũĩ o wega. Hĩ! Bwana asifiwe sana. This is a very powerful word. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Psalms 40 ingĩ. Kwanja rĩrĩa wĩ ruo-inĩ ũhatĩrĩirio nĩ mũthuri kana mũtumia kana mwana, nĩ ũkiragĩrĩria mũno na Thaburi 40. Bwana asifiwe sana. Gũkirĩrĩria gũkũ kwarĩ nao mwena-inĩ wa nabii na kwarĩ nao mwena-inĩ wa atũmwo. Nĩ rwĩmbo Daudi ekĩrirwo kanua-inĩ, na rwĩmbo rĩ, nĩ ruonabii, rwĩmbo nĩ kũratha rũrathaga. Nĩkĩo ũrona ona arĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ kũratha rwarathaga maũndũ marĩa marĩ ho nginya ũmũthĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Jesu Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Niĩ nĩ ngenaga mũno ndoka haha ona ndaria ndagĩka ithano ndirĩagwo nĩ mũtwe, tondũ ũhoro nĩ mũingĩ, nĩ mũingĩ, nĩ mũingĩ, nĩ mũingĩ, na nĩ wega kũmwĩra. Nĩ ndĩrathikĩrĩirie repeat ĩmwe ndarĩtie tene mũno nginya ndĩramaka. Ndĩrera Ngai, haiya, kaĩ ndarĩtie tene atĩa ũhoro ũyũ, na ndĩrona ta ndĩrawarĩtie iyo. Bwana asifiwe sana. Ti kũriganĩra ũriganĩire, nĩ kũririkana na ndarora ndĩti. Ka ndawarĩtie tene atĩa? Ũguo rĩ, nĩ wega gũcokaga na thutha, tũkaririkana maũndũ marĩa tugĩte, tũgacokerithia maathani, tũkaririkana maũndũ marĩa tũthomete. Na ona kana nĩ ndagĩka ithano tũkũingĩra, kuma thaa inya nginya thaa thita, tũkũingĩra na twĩke ũndũ. Ta rĩu ona twaingĩra tũcereirwo na twathoma chapter ng'ima, na rĩrĩa rĩngĩ tũthomaga raini igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtigakue ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Psalms 127 nĩ ndamĩona Wanjirũ wa Njahĩ. Ĩ nĩ ma, Ngai amũrathime. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ, kaĩ rũrenda kũũra. We harĩ o rwĩmbo we nĩ ngũkũririkania, ona ningĩ nĩ harĩ rwĩmbo ũĩ rwĩ thĩinĩ wa ibuku rĩna, na nĩ rũcokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, nĩ rũcokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa anabii. Haleluya, maũndũ ta macio ũguo. Na Ngai nĩ egũtũteithia, no njiguĩke hihi ta hatarĩ ũndũ ndĩroiga, no nĩ ũrĩkira ũguo ũrikĩre ciugo-inĩ icio, tondũ nĩ kũrĩ andũ mani discourage-aga mũno, atĩ ndirĩ na material cia kuga, ndirĩ na content. Ngakĩmera rĩrĩa ndĩgĩa rĩ, no ndĩmera. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũrĩirwo nĩ wega wa Ngai, nĩ ũrĩirwo nĩ riri wa Ngai. We ona ndũrĩ na content we, ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩhunjia. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩna waku. Ndikwaria ng'ano cia nobo, ngwaria ng'ano cia Bibilia. Ngwaria ũhoro wa rũgendo rwa atũmwo, rũgendo rwa Bibilia. Haha kũrĩ andũ Ngai athurĩte na akamũra, makagĩa na hinya na makagĩa na ũmĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa njĩra ĩrĩa watwarĩria nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wanjarĩria ũhoro-inĩ ũyũ, nĩ ndaigua Ngai. Nĩ njũĩ ruo nĩ rũingĩ na mũthiro nĩ mũnene, no andũ aku matirawona na matirataũkwo. Na tondũ nĩ tũthomete na tũkamenya, Ngai tũhithe gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Mabũrũri-inĩ marĩa tũrĩ nĩ kũhithwo tũhithĩtwo gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Na kũu woiga nĩkuo ũkũririkanĩra andũ aku, na nĩkuo ũkũmahonokeria, na nĩmekwĩonera na maitho mao mĩhianano ya ndũrĩrĩ icio ĩkĩharaganio, andũ a mĩhianano ĩyo makĩharaganio, na magakoma nginya ndwere-inĩ cia iria, nĩguo Ezekieli 6 yatwĩra. Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhonokia. Nĩ thengiũ nĩ gũtũririkana. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe kĩheo kĩa Roho Mũtheru, tũthome kiugo gĩaku na tũthome maandĩko maku matheru, nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai witũ ũroiga na tũmenye ũrĩa ũtariĩ. Ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndetia ũgitĩri waku, Ngai. Ndetia kũmenyererwo nĩwe. Menyerera kĩgongona gĩkĩ. Menyerera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya nĩmeiguĩte na nĩmataũkĩtwo nĩwe, mahe gũgwathĩkĩra mũno, na ũmahe kũnyita mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai warahũrĩte, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũitĩrĩirie maguta. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa wĩtĩte, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonokeirie ndũrĩrĩ-inĩ, marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũmahonokeirie ndũrĩrĩ-inĩ, nĩ tondũ nĩwe ũmahonoketie, na nĩũroiga nĩmekũruta ũira waku, mamenye atĩ wee nĩwe Ngai. Na tondũ nĩũrĩ tha, twarana hamwe na ithuĩ, Mũrĩithi ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuuge, Amen, Amen, Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa maroria ciũria nyingĩ cia kĩrĩma kĩrĩa kĩa Nangani, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thina nĩ ndĩrakĩmũcokeria o wega, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ amũteithĩtie na nĩ mũgĩte na ũgĩ wa igũrũ mũno na ũmenyo wa igũrũ mũno na mũgethagathaga nĩ tondũ wa magongona manyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Na ngombo ici cia wĩra waku, Mwathani, nĩmaiguĩte, nĩmoigĩte nĩmeharĩrĩirie ũhoro-inĩ wa ũruti wa magongona marĩa megũgũtĩithia kweherera kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Na tondũ ugĩte na nja magongona ma ndamathia mararutwo ũtukũ na mũthenya, no maitũ ithuĩ no gũkoma tũkomete. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa ũthurĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa wamũrĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa megwathĩka, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa mekũhingia uge waku. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, tweiga moko-inĩ maku tũmenyete wee nĩwe thayũ witũ, na wee nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Hotithia andũ aku gwathĩkĩra mũgambo waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũhonoka, ũnengerane mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kuumbũra na kuuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndatua matua ma kuumbũra Mwathani gũkũ mũhuro wa riũa, nake akanyumbũra igũrũ. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa, Ndetĩkĩra gũthambio na gũtherio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ, naguo wega na ũtugi wa Ngai injigane. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndamahoera na ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ũmahonokie Ngai, ũmarute arĩ we, ũmarĩithie na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, noguo ũgĩte na mũrigo wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ũgĩe na mũrigo wa mahoya, ũgĩe na mũrigo wa gwathĩkĩra uge wa Jehova Ngai. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bye bye, tuonane rũcinĩ, nĩngũingĩra rũcinĩ thaa iria Ngai ekũnjĩtĩkĩria kuma thaa 11 gũthiĩ ũguo, nĩngũingĩra mathaa-inĩ macio. No repeat yambagĩrĩria 5 harĩa ndaingĩrĩra ĩrĩ mahoya ĩrĩ repeat tũgathiĩ na mbere na ũtungata wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you.